Nagikino kinene gucemania nawe ringi hwaini wa muthenya wa umuthi mwiroreri wa Television wendete ya Kameme TV haria hothe uratwirorera Kenya rondu mwe na nja wa Kenya ndakugeithia ndakunyita ugeni hwaini wa muthenya wa umuthi twatinde tugikumathira mohoro matiganite nigetha tukorwo tugitengameneria haha thiini wa ikereka ria mohoro Matuuraini na ngehoka ati nitugukorwo tugitwarana nawe hamwe nigetha tukumenyithie maria mothe matinda makigariura kuma kona ciothe cia bururi wa Kenya no mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Hamwe na maria tukuhaririirie mohoro Matuuraini Nyakima na thakame ha guoko-ini na kuguru-ini na ha ngingo. Uthuthuria kwambikwo wigie gikuo kia murutwo umwe wa University ya Meru uria ukorirwo uragiirwo nyumba-ini iria araikaraga na njira iri na kiriga mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. If Mount Kenya is sitting and talking in one voice, no other community, no other region will form government without us. Kihiri kia atongoria na ateti kuma Mount Kenya kuga riu ni ihinda ria gwibanga mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Na gikundi kimwe kuma kaunti-ini ya Embu gutariria uria makoretwo makigunika na urimi miaka 20 kuma makiambiriria. Jira citu cia kwaraniria no ukorwo gitwariria kuhitukira Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni Gichimu Joseph, Twitter no udumwe @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 na kwa Ethemethi 21182 tugukorwo tugiteithania na Nyambura mwari wa Wamusha mwathiriri na njira ya ciiko. Rau tukiambiriria ni ati ituria kieha niritũngĩire itura-ini ria Keibabu ikino gicigo-ini kia ubunge gia Githunguri na une thutha wa mwanake umwe wa ukuru wa miaka 23 na uria ni murutwo wa University ya Meru kuhithukio akuite ari na nguraro cia rithathi na mucingo uria urekuirwo kuhuthika ugatiganirio metha-ini. Maabitha uthuthuria makiuga ati kwaya gukorwo mwanake uyu niwe urerutere muoyo ona gutuika uthuthuria na wambikitwo niguo gutheria nganja cia gikuo giki kia mwanake uyu. Wajiko no uratwambiriria na riboti ino. Mwiri wa Ng'ang'a Muthaka mwanake wa ukuru wa miaka 23 uria urari murutwo University-ini ya Meru urokire kuhithukio uri na nguraro ya rithathi mucinga uria urekuirwo kuhuthirwo wigirirwo metha-ini. Matongoretio ni George Jorofa andu wa family ya Ng'ang'a maugite makorire mwiri wake utandaite thi mucinga na buruburu cia rithathi iri metha iguru. Ngigire riboti ta thinacara cia rucini nderwo mwanake ni ahurukite twakorora niki twakora ni kora thwarathitwo na aria makimurathira magitiga mucinga guku. Kurerekana kuri na mugambo wiguikire mathaine ma thaa 8 cia utuku na gutigie mundu gutindanirira magiciria ni thitima na thutha-ini mwari wa nyina na Muthaka niwe ucokire kuhithukia mwiri wa muru wa nyina thaa 11 cia rucini riria okirire na gukora murango wa kuria muru wa nyina akomaga uhinguritwo. Ithe araiga ko aiguire kindu kiagamba ta grovu ya thitima kiuta thaa 4 cia utuku na riu akigwa na atiragiciria gucokia kumenyeka wega thaa 11 niguo murango wa gwaka nyumba gake onekire uhingukite wathi gukirorwo akioneka ndakiriho. Family no itigitwo na kiriga kuona gutirari na ngucanio o yothe makiuga mwanake wa warari muhoreri na aratanyitwo gucoka thukuru kiumia giukite. Nyakima na thakame ha guoko-ini na kuguru-ini na ha ngingo na kugwite thi na ha metha-ini na ha kugirwo pistol metha-ini. Kwa hivyo ni kama tu alikuwa kwake nyumbani labda akifanya mazoezi na hiyo bunduki ama sijui alikuwa anatumia namna gani hiyo, labda akajipiga ama labda alikuwa na wenzake
akapigwa, lakini hiyo tutachunguza. Riu Kuria ni kana ng'ang'ani werutire muoyo kana no uramuragire. Riboti ya maabitha uthuthuria ikionania kwaya gukorwo niwe ureyuragire, undu uria family ireganite naguo. Ndani ya nyumba yake kulikuwa na risasi kadhaa. Hiyo ni kuonyesha kwamba mwenendo yake si mzuri. Alikuwa aidha mhalifu ama alikuwa na marafiki wengine ambaye ni wahalifu. Akiaraniria na andiki a mohoro, munyinyi wa OCPD wa Githunguri George Kipkoris augite maabitha borithi ni mahotire kuhithukia mushinga muthemba wa pistol, foroforo cia rithathi hamwe na indo ingi iria augite cironania mitugo ya ng'ang'a ndirari mirungiriru, kwamba alikuwa na silaha ambaye labda ndio walipata kujiua naye. Silaha hiyo ni aina ya pistol na ni seska. Mwere utwarirwo nyumba-ini ya kuiga miri Githunguri guku uthuthuria wa gikuo giake ukiambikwo, nayo family ikiuria uthuthuria wa naihenya utabanio niguo kumenya kiria kirarire kingi. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wanjiku. Tukima Kiambu, riu nake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga riu nikitie muhwa wake na une kurumirira ndũgamano iria ikoretwo ikiyumiria honge-ini ithatu cia thirikari. Kugerera ndumiriri iria irekereirio kuri nyumba cia mohoro, Raila Odinga augite ati honge ici ithatu nicibatie gwetha njira ya kunina ndũgamano na niguo kugacirithia utungata kuri a Kenya. Mwandiki witu Ngina wa Ndurwa riboti ino makiria. Ndũgamano iria koretwo igithie na mbere gwithegea gatagati ka honge ithatu cia thirikari ironeka ta ingikiruka mihaka angikorwo gutikugia na njira ya kuhorohia ngurani iria ikoretwo ho. Ndereti ya ica ikuhi igie ndũgamano ino ikoretwo igithiururukiria itua ria President Uhuru Kenyatta kwaga kwamũra acirithania atandatu hari 40 aria mendekithitio ni kamiti ya JSC miaka 2 mihituku. Ikinya ria President rigioka thikũ nini kuma mũcirithania munene Martha Koome aingira wabici, ũndũ ũrĩa ũroneka ta ngũrani gatagati ga President na rũhonge rwa ũcirithania irathie na mbere gwithegea ona makiria. I am a judge. I do not want to enter into any controversy because at the end of the day I shouldn't. I'm an adjudicator. But I'm duty bound to reiterate this position and continue to call on His Excellency the President to appoint the remaining 6 judges, 4 of whom would be joining this court. Ati President yana nguvu yoyote, kazi yake akipatiwa list ni kungaseti. Hiyo ni katiba ya wapi? Ni katiba ya aina gani hiyo? Kama imeandikwa hivyo tulifanya makosa. Ati yule amechaguliwa yeye hana nguvu. Kateo sikienda shizikane mahali sikuwe na njama. Simuletee list, kazi yake ni kuweka tu gazeti notice sahihi. Na riu mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga neikitie muhwa wake wigie ndũgamano ino na kugerera ndumiriri iria irekereirio kuri nyumba cia mohoro. Raila augite ati atongoria othe a honge cia thirikari aria ni hamwe na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta, spika wa bunge ya bururi na Senate, undu umwe na mucirithania munene mubatie gwetha kihonia kia ndũgamano iria iriho na niguo gutigirira thirikari ni ratungatira muingi uria gubatie. Ndumiriri ino ningi ni yugite President ni abatie kuheana gitumi na wira kuri kamiti ya JSC wa kuonania gitumi gia kwaga kwamũra acirithania acio atandatu. Na hamwe na uguo akiuga ati ndeto ino ya acirithania ndibatie kuhuthika ni ateti guikaniria miario. Ndumiriri ino ya Raila yukite muthenya umwe tu thutha wake gukirira uria wari mucirithania munene hau kabere Ndagĩtarĩ Willy Mutunga ni undu wa itua ria igoti rigie maumirira ma githurano kinene kia mwaka wa 2013. Peleka
ile evidence yote kule mahakamani. Alafu wale wanapenda kusema ya kwamba ile ushahidi tumeleta imechelewa. Aliyesema haya si mwingine Willy Mutunga. Ndiye amesema. Tunaona yeye anaanza kusema ati yeye hakuna haki nini. Yeye mwenyewe alitukasimia sisi haki. Thegia wa ngũrani gatagati ga thirikari na rũhonge rwa magoti, bunge nĩ koretwo ĩkĩonania gũkanĩrĩra na rũhonge rwa magoti makĩria kũrũmĩrĩra rĩendekithia rĩa ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga rĩa atĩ bunge ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩbunjwo nĩ ũndũ wa kwaga gũthingata mĩtaratara ya watho wa maiganania. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ gweterera na kuonania atĩ honge ici ithatũ cikũrutithania wĩra gũthiĩ na mbere na nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũkũhũthĩka wa kũnina ndũgamano. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandurwa. Tati nĩ hingo rathiĩ na mbere ũkĩyaragĩra na nĩ tũkuona mĩario mĩingĩ ta ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere matukũ megũka. Ndagĩka ĩno njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini tũguthũke kũrĩa thoko-inĩ tũthũkũme tũcokererie tũthiĩ na mbere na mohoro matũũra-inĩ, ndũgathiĩ kũraya. Ngai akiumba thĩ yothe ombire ĩna kĩhonia kĩa maũndũ mothe ĩni marĩa matũrigicĩirie marĩ kĩhonia kĩa ngothi citũ. Fetch Organics tũgĩkũhurũkia kumana na kwĩmena kwĩnyarara nĩ ũndũ wa ngothi njũru ya ũthiũ ya mwĩrĩ gũkaragacuka ona njuĩrĩ gũtuĩkanga. Fetch Organics twĩna maguta ma ũthiũ ma mwĩrĩ ma njuĩrĩ ona ma stretch marks na kĩhara. Maguta macio mothe nĩ mahĩtũkĩtio nĩ KEBS na makaheo rũri rwa wagĩrĩru. Ndũkamake we wĩ kũraihu ona kana nja wa itoka cia Kenya amu nĩ tũgũkinyagĩra na tũgakũrehera mũrigo kũhĩtũkĩra DHL ona kana G4S. Fetch Organics rĩu nĩ tũthamĩire Spar Mall, Thika Road, first floor, shop number F12 kũrigania na Nips Technical. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0769 507 696 kana 0111 382 118. Fetch Organics. Your skin is your signature. Mithondeke rĩu. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wahĩtũka exam ũkaheo smart card driving license. Rĩu Peters Kenya Driving School tũkũreheire Hongera special offer ya 30% kũrũmbũiya arutwo arĩa mararĩkirie form 4. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ wĩgwatĩre Hongera special offer ya 30%. Thimũ nĩ 0706 212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ tũkũnengagĩrĩria mwago tondũ ũyũ nĩguo mũciĩ wa ikeno. Aragĩthania maciarerirwo maya matatu thaya thuri aragĩthania wega mũno aracoka athuri agwatha ithatũ aracoka mera kĩroro mangũkũ. Nyitanĩra na Kiengei Live ĩgĩterefwo nĩ Mũthee Kiengei na Mũthee Kĩhoto. Aya matumaga wĩigue wĩ sete. Nĩ mũthenya wa Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ karora maũndũ marĩa matũrigicĩirie, maũndũ marĩa maratũgia ona harĩa tũngĩnyitanĩrĩra. Naguo mũthenya wa Kiumia ciĩhanda thaa 1:30 nĩ Kiengei Live mĩkwekwe harĩa ũgũmũragwo ũgacemania na aini ona ageni a mwanya. Nĩ Kiengei Live thĩinĩ wa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ mwago mama. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.
Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mohoro matũũra-inĩ gwa Karavation wendete ya Kameme TV na marĩa ũratũrũmĩrĩra kinyanagia kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV ya Gichimu Joseph na kũrĩa gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1. Akenya 36 rĩu nĩo makahũranĩra kũihũria mĩanya ya makamishina a IEBC na ũũ nĩ thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo kũmathũrima gatagatĩ ka andũ 660 arĩa maraikĩtie ihoya. Aya nĩo macagũrĩtwo kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Elizabeth Muri. Aingĩ arĩa maraikĩtie ihoya nĩ makinyanĩirie ikĩro, na ũrĩa mwĩthĩ mũno ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 23, ũrĩa mũkũrũ arĩ na mĩaka 73. Aya 36 magakorwo magĩthũrimwo mweri ũkĩte kwambĩrĩria tarĩki 7 nginyanagia tarĩki 22. Ambassador Kokimuri, Joseph Gonaituri, Florence Jaoko Kagwĩra na ningĩ Roslyn Athiambo, Abdalla Mohamed, Caroline Njeri na Joseph Kang'ethe, Catherine Mushiru na Diana Jeruto na angĩ aingĩ nĩ hamwe na aya 36 arĩa maracagũrĩtwo. Haya, gatagatĩ ka maũndũ ngũrani na marĩa magithĩtie kana maninĩte hinya kaunti ya Meru nĩ mũrimũ wa cancer na ũrĩa ikuũ nyingĩ cionekanĩte rĩrĩ famĩlĩ nyingĩ citigĩtwo na ũkĩa mũnene igeria-inĩ rĩa gũcaria kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ wa cancer. Thirikari ũnyitanĩri-inĩ na ikundi ngũrani itarĩ cia gĩthirikari nĩ cikoretwo cikĩnyitanĩra na gũkinyĩria mũingĩ ũtungata wa ithimi cia cancer hatarĩ marĩhi, na nĩguo gũteithĩrĩria arĩa kũrĩkana na mũrimũ ũyũ kwambĩrĩria kũrigitwo na ihenya ta ũrĩa kwahotekana. Kũringana na Alex Chesovi, ũmwe wa arũgamĩrĩri ikundi iria ciĩrutĩire mũtaratara-inĩ ũyũ, muoroto wao nĩ gũcokia guoko na gũtigĩrĩra nĩ mateithĩka. Is a county government, so apart from our core mandate, which the CEO will elaborate at length, of rural electrification and renewable energy cooperation, we partner with counties in many fields, and one of our key pillars in our corporate social responsibility policy is health. The challenge we have been encountering in Meru is late diagnosis of this disease, because in most of the cases the disease is diagnosed in stage 3 and stage 4, which are very problematic to control. And through the wise leadership of our governor is that this battle cannot be won by one person alone. It requires partners. It requires collective responsibility of everybody. We have a huge mandate to work very closely with the counties, collaborate with them, and ensure that we develop energy resources within the counties. We've been working very closely with Meru County, and actually we have already done 2 programs with them, of putting up high masts and street lighting. We are happy today the governor committed that we are going to go to the 3rd phase, which the county is going to put in some funds, and Lerek is also going to put in some funds through a program we call matching funds. This basically is a program whereby the county contributes funds, and we will also contribute a shilling for shilling based on the amounts that they are giving to us, and then we'll agree on the programs that we can undertake. Tũgĩthiĩ na mbere, mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩtanyĩtwo kũgacĩra itũũra-inĩ rĩa Gofa oro ũndũ ũmwe na checkpoint gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Nakuru. Na nĩ thutha wa thirikari nene kũhĩtũkĩra wabici ya mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kwambĩka rĩu waki wa ndaraca nĩguo kũnyitithania matũũra maya na kambĩ ya wonjoria ya Subukia. Ituĩka rĩrĩ na rĩrĩa rĩatuĩkire mĩaka 9 mĩhĩtũku rĩkoretwo rĩrĩkĩremithia harĩ mĩgendere mwena ũyũ, ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya kumĩria magetha. Ĩndĩ rĩu kũrĩ na mwĩhoko, na nĩ thutha wa thirikari nene kũhĩtũkĩra wabici ya mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kwambĩka waki wa ndaraca ĩrĩa kũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 1.
okorwo ndaraca ĩno tũthondekeirwo na tũgathondekerwo barabara to ndaraca ika nĩ ngatho mũno na ithuĩ andũ a Nguva na Subukia as a whole nĩ twakena tondũ rĩu nĩ twa join mwena ũrĩa wa Raci na mwena ũyũ ũngĩ wa Subukia town juge ona magetha nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno kũringia magetha kuma mĩgũnda-inĩ itũ tugakorwo tũragera njĩra ndaihu mũno gũthiĩ nduka ona gũthiĩ kũhingia maũndũ marĩa mangĩ kũrĩ ciana gwa nginya haha thĩinĩ ũkaigua mbu ũgoka kũrora nĩkĩ hwaĩ-inĩ ũtukũ andũ matihotaga kwambata haha tondũ nĩ handũ hainamĩte gacoka hakambata na njĩra mwena ũyũ ĩgathũkio mũno nĩ tĩri koguo waikũrũka haha ũgĩũka kwambatĩrĩra andũ nĩ magwaga mũno haha ona nginya kunĩka ciria rĩu twarĩkia kũmĩthondeka andũ aya nĩ mekũhota kũringĩra ndaraca ĩno ciana nĩ ikũhota gũthiĩ cukuru na aciari matirikoragwo na thĩna wa gwĩciria atĩ mwana nĩ atukĩrĩirwo kana no ahote kũgwa ndaraca koguo ndĩreciria nĩ thĩna ũmwe twahota kweheria wakini wa ndaraca nĩ kũhũthĩrwo hakuhĩ mirioni 1 Kimureka riboti ĩngĩ ngwatanĩro ithatũ cia arigitani a ikĩro citiganĩte nacio nĩ cionekanĩte kwaga kũiganĩra na mbeca iria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũraheirwo thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna 2021-2022. Arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ici maugĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ ti kĩiganu kinyanagia kwandĩka arigitani erũ na ũguo makonania atĩ kwaya gũkorwo na thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rũgũthiĩ ona mbere na kũhatĩrĩrĩka mũno makĩria rĩrĩ bara ya kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 We wish to note that the percentage budgetary allocation to health have been on a downward trend with only 3.4% to health this year as compared to 9.2% in 2018-2019 financial year budget. Kenyans have a valid expectation that their government shall prioritize health and subsequently should continuously strive toward allocating 15% of its budget to health, being a signatory to the objective. Rwa Kameme TV ripoti yo nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo mohoro Matuuraini gũkũ gwa Television wendete ya Kameme TV thaa 3 koguo nĩ ta ithaa rĩmwe ũguo na nuthu nĩ ngũcokereria haha nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrehera mũtambũrũko wa mohoro macio na mangĩ maingĩ marĩa timu itũ ĩrathiĩ na mbere na gũkũrugĩra kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra njĩtagwo Gichimu ndirĩ ndĩracenjia tuma na Nyambura mwarĩ wa Mucha na no tũgũkorwo nake thaa 3 koguo tũcemanie thaa icio. Kameme TV.